Kaunti-inĩ ya Nyeri, thukuru wa kothi cia moko kaunti-inĩ yo Nyeri Polytechnic nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda kũrũmĩrĩra nditimũrano ya arutwo na borithi. Arutwo aya makimenereria ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũkĩnyitithia amwe ao hatarĩ mahĩtia mekĩte na oho kũingĩrĩra ithurano cia ũtongoria wa arutwo thukuru-inĩ ũcio. Akiongelelea issue zetu huko juu kwa ofisi, anafukuzwa shule. Hiyo ni nini? Anafukuzwa bila sababu, naambiwa asipatikane huku kwa shule. Hiyo ni nini? Most of the leaders are at home. So the few who are left behind are the ones who are active. But those leaders were elected. Tukihugukira kaunti ya Murang'a, aikari a itura ria Kangara ni maratungirwo ni kimako kiroko kĩira thutha wa gukora mwĩrĩ wa mutumia umwe wa ukuru wa miaka 40 utetwo keheri-inĩ ka nduka. Kurerikana mwĩrĩ wa Rachel Wairimu uramenyekire riria kamwana gake ka ukuru wa miaka 4 karamenyithirie aikari a itura riu ati nyina ndarokera haria akomete. As residents of this area, they are going to beef up the security. And you would ask actually the chief and his men, the Remission Police, to open the eyes and give us proper security. Na tugitirihira kaunti-inĩ ya Embu, mutumia umwe kuma itura ria Majengo ni atetetie itua ria igoti ria Kangima ria kumutunyukithia ureri wa mwana wake wa ukuru wa mwaka ũmwe na nuthu na kuunengera muthuri wake. Susan Kiroko, uria niwe nyina wa mwana uyu, riu ni akaire thirikari imuteithĩrĩrie gucokerio mwana wake kuona makaya make kuri gikundi kia FIDA ni maringĩte ihiga. Riu ni niramoya maraga kana mundu othe andeithie mone justice ya mwana wakwa tondu kuma matinoca mwana wakwa tariki 12 January nginya umuthi uyu. Ngĩribotera Kameme TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.